Yo, it's a boy. What is funny? Ndithũrũ orobetũrũ. Macani nĩ atũraga matirĩ maigua gũkua gwake kĩnjo no tũraga. Athire kũ? Nĩguo twetiri mũkũrũ marĩa mwanjiri maũndũ maya na no mĩaka ĩkĩrĩirwo o Kenya. Ĩni akĩrĩ o gũkũ tũtindanagĩra na mĩaka ya andũ. Matirĩ ũgũrũki Tũtirĩ. ũcio. Ona ta matindanagĩra na Trump na nĩ arika rĩa Raila. A bit older. Nĩ mũkũrakũrũ. Ũguo, Rao is just you guy, my guy. Nĩ kijana. Angorwo nĩ araikara matu matanga na ndaracũnga rĩ. Wena ma. Ndeciria aragaga gũkoma nĩ kuona atĩrĩrĩ. Harĩa TV. Maandamano no mekĩke atarĩ ho. Harĩa TV. No macio nĩ mwendagĩria thirikari ĩrĩa aingĩra guoya namo. Karĩa. Wona harĩa TV iratwĩkire ihorio nĩho aracũngagĩra. Nĩkĩo irerirwo ihorio. Areragwo atĩrĩrĩ. Kandi yake ĩkoragwo ĩ maandamano. Rĩu kandi ĩna Gen Z. Reke ngwĩre, Rĩu ndaracũngaga. Ĩyo ndangĩmĩrehera arĩa magoka kana arĩa magacoka. Aheo kanya ga kwaria rĩ. Araugire atĩrĩrĩ. Atĩ maandamano rĩ. Ndũkamũtundĩke mũndũ ũcio nĩ ndamũthurire. Ndamwĩrĩte ti mũru mũno. Reke ngwĩre tu ũrĩa araugire. Akura yakwa konao. Auga atĩrĩrĩ. Atĩ maandamano maya rĩ nĩ mega mũno na makorwo me peaceful. No no mũndũ ũgwĩtwo Rigĩnji akire. Tondũ Akenya nĩo megũtua itua. Aroria atĩrĩrĩ. Aliongea saa ngapi? Gachagua nĩ mo Jamaica. Kana nĩ mo Filipino. Arerwo atĩrĩrĩ baba. Nĩguo ararora ta Gachagua gũkorwo na kandi ya maandamano kũmũkĩra. Areka ndĩkie niĩ. Arerwo nĩ andũ atĩrĩrĩ. Baba, observe table manners. Mũndũ akĩrĩa ndaragia. Chef Gathemba nĩamakĩtie andũ akiuga nĩ ta Raila Odinga etigĩrĩte ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi Gachagua. Akiuga mũthenya ũcio wa maandamano aikarĩte thĩ ona ndagĩkomire mũthenya ũcio no rĩrĩa gwagĩtuĩkire mĩtandao yothe ĩhorio nĩrĩo agĩtuĩkire wa gũcũnga. Akiuga Raila akĩaria augire atĩ deputy ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi Gachagua ndabatiĩ kwaria mũthenya ũcio wa maandamano. Na rĩu Raila agĩgĩtuĩka wa kũũrio kaĩ Rigathi Gachagua atakĩrĩ mũkenya na mũkenya nĩ akĩrĩ the freedom of expression. Na rĩu na akenya nĩ mokĩte comment section gũcangĩra ũndũ ũcio ta James augĩte Gathemba chai ya leo ilikuwa tamu sana.